Baba mwega na mutugi nitwoka mbere yaku tukienda kuigwa mugambo waku Jehova Ngai aria na ithue nitugwetereire aria na miturire itu Ngai na nigetha tuhote guikara kuringana na uria we ungienda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niguo twahoya amen. Ikaraithe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. Ngai ni mwega na hindi ciothe ni wega ni tondu ni kurarakario, at least ni kuragena ka urugari kega. Mwathani ni mwega. Njitagwo Ann na ndi muhonoku. Jesu ni mwathani na nigukenera Ngai ni tondu wa gucoka guku. Hindi ria yothe ndanoka guku njugaga guku ni mucio na ndiguaga ndi mugeni guku ni mucie na nitukire na muthuri wakwa ningumuria kioguo ageithie kanitha. Amen. Amen. Thank you so much. Nitondo wa mathare ke tuthie na mbere na kiugo kia mwathani. Umuthe kiugo kiratwareria uhoro wa guikara kuringana na wendi wa Ngai ta mukristiano. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Mahinda maingi ni maria turekora tugicakaya na tukaria na tugathugunda maundu maingi ni tondu wa maundu maria marathie na mbere. He kahinda karari ho micii irokirirwo na njira nene muno. Tukaiguaga njuragano ya muthuri na mutumia. Tukaigua mutumia ni oragire ciana ciake na oraga muthuri. Kana tukaigua muthuri ni oragire mutumia na oraga ciana. Ni undu urokirite na njira nene muno, no Ngai ni mwega ni tondu ni athiete akiuninaga. Bwana Yesu apewe sifa. Nyumba ya Ngai nigite na bara nene muno. Kanitha wa mwathani ni ugite na bara nene muno. Na gukagia na metano meige, gukagia na morutani maige thiini wa nyumba ya Ngai. No gikeno giakwa ni atiriri ati aria maritoria na aria magakinyanira kuna ni aria megutongorio ni kiugo kiria kiri muoyo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ahujia turi aingi na nituguka matiukite othe no mariuka ni tondu ni matuku ma muthia marakuhiriria. Maandiko inasema ya kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo, na ukweli tumewasikia na no tuguthie na mbere na kumaigwa. No ndamuthaitha thiini wa mwathani tongorio ine kiugo kiria kiri muoyo, tongorio ine kiugo kia Ngai ni tondu nikio kirori na nikio njira ya mukristiano. Praise the name of the Lord. Umuthe tugithoma uhoro wa gutungata Ngai ta mukristiano, guikara uria Ngai angienda ta mukristiano. Kwenda guguthomithia ngwire atiriri ati kindu kia mbere ni kuruta mwiri waku. Iro cio ngi kuruta mwiri waku. Mwathani aroheo goci. Hindi ria Isaya aragiria ciana cia Isiraeli amaragiria ihinda amakorete ati ni maumanitwo na Ngai, ni meheranite na Ngai, ni mathiete kuraihu na Ngai. Ona muthio ni ngwenda gukwariria ngwire atiriri ni kuri o kundu kumwe na kumwe tuthiete tugekora ni turanitwo na Ngai, ni tuthiete na njira citu nigetha tukinyanirie mediriria ma ngoro citu, nigetha tukinyanirie mediriria ma meri itu, nigetha tuiganire nginya nyimbo ni turaina iria iratukenia ti iria irakenia Ngai, nginya meikarire tugaikara meikarire ria turegoca nayo ti iria iragocithia Ngai. Ona mithiire itu ona arata itu tukaga thiritu yaria metanetio na Ngai, tukona thiritu yaria metanetio na muhuro wa riua. Maandiko inatuambia ya kwamba be ye transformed, do not be conformed to the patterns of the world. Ni tondu indira twanyitithania na maundu mathe ni tukuranwo na Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Tugakora ni twanyita mehia na tukamatua mehia metekeriku. Bwana asifiwe. Tukoya nguo cia kwihumba na tugacietua nguo njitekereku. Tukoya mitugo ya andu athi na tukametua mitugo metekereku o tukigocaga. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Tukona maundu maria mari gigi, maundu maria Isaya areta mari thahu, macio ithu tutionaga thahu amo ni tondu ni tumathambitie just before the elections. Hindi ciothe ni gukoragwo no ndu witagwo wa kutakasa, sanctifying. Mundu urare wa agrorising, mundu uraiete mbeca cia thirikari ni muonaga ni matherithagio nigetha mahote kufit. Ni muranyita ora ndiroiga magatherithio. Mundu urari na ndaka nene muno in the former government agoka agathambio na agatherithio nigetha etikirike.
nigetha mibango ya aria mari unene-ini ikinyanire. That is what the church is doing today. Ikoya andu aria mari na thahu, ikoya maundu mari thahu, ikoya mitugo etetikirikite, ikoya maundu ona nyimbo itagireire, ikoya igacietherithia ikahumbwo riri nigetha ihana ta iragoca. Gutire hindi mungitukania thi na Ngai. It can never happen. Bwana asifiwe sana. Ndarianagira na daimono, ndaikaraga nyumba iri nduira, ona inywe mungitukania. Ndirenda gukwira atiriri, Ngai witu ndatukanagio. Praise the name of the Lord. Na tuetukania, tugatukania kigongona, tugatukania wira wa Ngai, Ngai witu agatueherera ni tondu ndetukanagia na mehia. Na maandiko ya leo inatuambia ya kwamba rekei tucokerere Ngai maundu mari thahu, maheni kigongona-ini, rekei tukorwo. Come on. Ucio rekei tukorwo. Maheni no hinga, rekei tukorwo nigetha tuhote kugocithia Ngai. Praise the name of the Lord. Amwe mokaga haha makeyugithia, nitironithio, nitirareirio, nitirona. I want to tell you today ati Ngai witu ndatukanagio, na mugambo wa Ngai nitoi. Maandiko inasema ya kwamba ng'ondu ciake nicioi mugambo wake. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. No mungikorwo muranitwo nake ri, mukamenya atia riria araria na riria ngimeraria? Mukamenya atia hindi riria mukarota mumenyage giki kiroto ti kia ngimeria ndeire ni mwathani uraria? We must cling back to God. Praise the name of the Lord. We must go back to the Lord. No kinya tucoke kigongona-ini giake, no kinya tucoke utungata-ini uria wama, no kinya turugame ta Kristiano, tutige kurugama ta atuanĩri cira. Thiini wa ibuku ria Roma riratuonia uria tungitungata Ngai na iheo cia kiroho. Thutha wa kwiruta mĩĩrĩ itu, ni njiguaga ngiturwo muno ni andu aria mathiaga ungumania, no muthenya wa Sunday ena thuti na tai, ona ndungimũkũrana ati niwe urari na haria kigongona-ini akirumana, no muthenya wa Sunday ari kigongona-ini oete moko na iguru. Tioe udoge na ni wega muno urairio githaria, ugacoka ugoka kigongona-ini ukoya moko na iguru ukamberia kugoca watheru. I want to tell you, my brother, my sister, gutharia Ngai witu no agutherie. Ona thutha wa gutharia handu agoka kigongona-ini gikeheritio Ngai. He is a God of a second chance. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Rekei twetherie nigetha twetekirike, rekei tutige gutua kanitha igoti, rekei tunyitane ithuothe nigetha ta mwili wa Kristo. Maandiko inasema for we are members in one body. Talolo ucio muriganetie umwire turi a mwili umwe. Murore wega turi a mwili umwe, reke tutige kurua. Numurora wega mwera guoko gutire kwahura kuguru ucio ni urimo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Gutire hindi ngingo ingicuka mugongo, inywe muracukana kae muhana atia? You are one body in Christ. You cannot serve when you are separated. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Numurora wega mwera turi a mwili umwe, no iheo ni mwanya. Angĩkorwo we ni ũrathimetwo na kĩheo kĩa ũini, ta niĩ ndĩ mũrathime na kĩa ũhunjia, tiga kũnjiguĩra ũiru. Rekei tũmanererie nigetha mwĩrĩ ũyũ ũkinyanĩre. Hallelujah. Guoko gũkũ gũtingĩkinyia irio nda, ona tondũ mũkuonaga gũtingĩkinyia irio nda. Nĩ mahĩtia mũno guoko gũkũ kũngĩambĩrĩria kũiguĩra kanua ũiru. Hello? Ene muranyita ate guoko gũkũ gũtũra kũhũraga kanua ate tondu kanua kena advantage ya kũmeria.
na kiria kiramerio nikio gituragia mwiri wothe uguo guoko gutura kuingagirira kanua uguo niguo akristiano mahana nyumba-ini ya Ngai torio cio ngituranagia ki ta muroega murie turanagia ki omothe we ni we kuguru urokirira ngingo niki urokirira gutu niki reke itutige urimo wa kiroho tumenye turathimetwo na iheo mwanya mwanya nigetha mwiri wothe utuike mukinyaniru nigetha mwiri wa Kristo utuike mukinyaniru. Praise the name of the Lord. Mwathani aroheo goci enduthukio cio kiomwire wewe murathime na nie ndi murathime reke itugocithie Ngai na iheo icio mwanya mwanya reke mundu arugame haria he hake mundu ni arugame haria he hake tiga kuingirira kwaya tondu nduinaga ta kwaya wethomaga maandiko ni murathimeirwo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Reke makona muoyo ni tondu wa kuhoya reke makona muoyo ni tondu wa gutuinithia reke ahunjia mahunjie iheo icio ciothe igocithie Jehova. Praise the name of the Lord. Mwathani angi moigaga ni agima mutikeine hamwe moigaga ni agima no ne merimo ya ngoro aingĩ moigaga matire nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa wetĩkirie mũthuri ũyũ tiga gũtwĩra no nderu waheirwo nĩ kũrĩ kĩheo Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Praise the name of the Lord. Ndũngĩtuĩka PCMF-inĩ we no ũrũgamirie mbwe aca Ngai witũ ti Ngai wa kũhata wa ũguo nĩ Ngai ũnyitaga kĩndũ na agagĩtua a noble vessel. You cannot tell me today that you are in Karatina just to be sitting there. There is something the Lord has put in your heart. Amen. Amen. Na ngĩkorwo nĩ oyo ũguo na nĩ wetĩkĩtie ũkawonjorithie kĩheo kĩu wĩra. Na rĩrĩa angĩ twĩna mbara tũtige mbara ĩyo cio tũtigei mbara twĩ mwĩrĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa wona kũgũrũ nĩ gwatihio nĩ ihiga hĩndĩ ĩrĩa wakora nĩ ndatihio na nĩ gũthua ndĩrathua kana nyuĩte Tusker kana ndaire kwene kana ndaire ngeia tiga kũndwara borithi njokanĩrĩria tondũ ndĩ mwĩrĩ ũmwe ndũngĩhota gũthiĩ ũtarĩ na niĩ. Praise the name of the Lord. Guoko gũkũ gũtingĩkinya Nairobi gũtarĩ na kũgũrũ gũkũ. Bwana Yesu apewe sifa. Na kũngĩanakorwo atĩ kũgũrũ nĩ gũthuire kũgũrũ nĩ kũratura kana gũtũ gũkũ gũtiraigua kanua gaka gatiraria gũtirĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũcio ũngĩtuĩka complete. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Nĩ ũcio nĩ tũnyitane kanitha nĩ tũhĩmbanĩriei ta mwĩrĩ ũmwe tũkĩmenyaga we have every individual has a measure of grace. Bwana Yesu apewe sifa. Tutihanaine ona hanini. Tutihanaine. Nĩ kũrĩ andũ gũkũ mangĩũka marare gũkũ makĩhoya kuma thaa 3 nginya thinacara cia rũcinĩ. No niĩ wakora hoire ndagĩka 30 ndakoma tiga gũka kũngũmithia. Ũcio nĩ cira wakwa na Ngai. Hau nĩ honete ingĩkinya. Semeni amen. Semeni amen. No amwĩrire Ngai aiguaga mahoya maraihu na aiguaga ngoro ndembetheku. Ndwĩra cio aiguaga tu ngoro endaga tu ngoro henjeku. Ngoro henjeku. It is not how long you have been born again. It is how you are born again. Come on. Praise the name of the Lord. It is not how long. It is how you relate to God through the journey of salvation. Leke mundu onomwe maandiko inasema ya kwamba mundu onomwe ndakeone tari monene kuri aria angi tondu kiu nikio kiraturia. Hello ugakinyarara andu aya aguka koinithia
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ona ndari na ki. Ugakimunyarara tondu we na kiefu we na W ni kuri W. Ciothe ni uraciekura na reke ngwire. Kana ni araruruma, kana raina X, kana raina K, kigoco giothe kirathie kuri u. Kuri Mwathani ni wewe na thina. Mwathani aria gitini giake we ndari interest na ki, ena interest na ciugo. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Ena interest that heart. Ngoro iyo ri ikarite atie kigosha. Ngoro iyo ri iraigua atie kigosha. Hello. Praise the name of the Lord. Ndukaneona we munene, ndukaneona we tugirie, ona ndugatungate kana utongoria ria ngina mwiteo wa mwiri. Ndukanegoshe na inya wa mwiri. Wakinya igoro thobeo ni koma none riwayo gatwika duma. Riria cio ngithingata thobea matuini. Tigana neno ne koma. Tigana neno ne koma thingata ya matuini. Reke ukristiano waku ugutware rugendo rukigukinyiria thobe ria gatura tene na tene. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ni tondu na turia mwiri umwe tumenyage ati we are individual members one to another. Tutihana ine. Bwana asifiwe sana. Neema iliyohetwo na iliyohetwo ni tofauti. Having then gifts differing according to the tunaiheo mwanya kuri uhetwo haha gia kuheana ndeto cia Mwathani. There is a prophet in our midst. Allow the prophets to come up in our midst. Leke yale mahetwo kiheo kiu moke magoshithie Ngai na kiheo kiu. Ni tondu Ngai akiheanire kimugoshithagie. Mutikamahingirerie. Ira ucio ngi mutikana mahingiririe. Leke yale mahetwo kiheo gia guthomithia mathomithie. Leke yale mahetwo kiheo gia gutungata metikiriei matungate Mwathani. Hello. Bwana asifiwe sana. Metikiriei leke kigongona giki kigocerwo Ngai gitungatirwo Mwathani nigetha Ngai onekane. Let love be without hypocrisy. Edanagai mutari no hinga. Ucio kiumwire edanai mutari no hinga. Tiga ikonyenda na hindi yo muyuritie mukungoro aca. Jehova roiga atiriri edanagai mutari no hinga. Akorerera ndina gathina ukaunjire na wendo ni tondu turi a mwiri umwe. Tell somebody turi a mwiri umwe. Ndumwire utai moko mehuko. Mwikitie moko mehuko guo na ndamwira muraikara o utacifu. Hugukira ucio ngi ndungikionda kuhuguka wikitie moko mehuko. Uikarite ta starehe. Ndai moko mehuko hugukira ucio ngi mwire wega turi a mwiri umwe. Reke twendane. Bwana Yesu apewe sifa. Twendane tukuhota gutungata Ngai. Twendane tukuhota gukiraniriria. Twendane tukuhota kunyitanirira. Twendane tukuoyana ria ndateretha ndagwa mutikandige ni tondu turi a mwiri umwe. Njoyai tuthie rugendo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Be kindly affectionate to one another with brotherly love, in honor giving preference to one another. Teanagai mukionanagiriria mundu no ri oki. Hallelujah. Mutego tigwo na thutha no mweyumiririe thiini wa roho gutungata Ngai. Come on. Hallelujah. Akristiano twe hamwe akirekei tumaniririe na tutigatigwo na thutha. Let us not lag behind, but with diligence let us walk together serving the Lord. Amen. Rejoicing in hope. Tugekenagirira kirigiriro. Twiregereire ati ona kuhana uria kuhana ni kuri na mwihoko. Praise the name of the Lord.
kanitha gutikagie ihoru ucio ngi mutikagie ihoru kanitha-ini ona korwo mwaru mona kuria nja mutikanarehe ihoru kanitha-ini. Hallelujah. Rejoice in hope, patient in tribulation, continuing steadfastly in prayer. Mwathani aroheo goci ati ona mungigakorwo ni iwohokanio kana mbara mutikanetekere ikamurehe thi. Nyitanai wega mwina gikeno mwetane na iguru, Ngai witu ni aiguaga. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Distributing to the needs of the saints, given to hospitality. Bless those who persecute you. Bless and do not curse. Haune hacokere ati rathimaga aria makunyariraga. Rocio ngimunyite guoko mugeithie wega mwire rathimaga aria makunyariraga. Riu thina ni uria uriganitie na uria munyaririte. Murore wega murathime umuthi, murathime mwire rathimaga aria makunyariraga. Akorwo niwe mwire ona nie ndathima. Akorwo ni uranyarira ucio mwire ona nie ndathima. Praise the name of the Lord. Mandiko macokerete makoiga rathimaga na ndukana marume. No ithu tuturaga tumarumaga. Githe tigwa andu a Ngai. Ithe tigwa andu a Ngai. Tukihoyaga mahengwo, tukihoyaga magie na accident, tukihoyaga marutwo giti-ini kiu, tukihoyaga mage mbia cia kugura tuthuti tou, tukihoyaga kinya wira ucio wage. Ira Ngai njohera. Nindi mahoyagira, nindi marathimaga nigetha magie na mbeca nyingi, nigetha marathimwo. Na wa marathima, rejoice with those who rejoice and weep with those who weep. Be of the same mind towards one another. Do not set your mind on high things. Eheria mweteo. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Mweteo ni ulegetwo thini wa utungata. Ndungihota gutungata Ngai na mweteo. Asha. Mweteo. Do not set your mind on high things, but associate with the humble. Do not be wise in your own opinion. Ni tuwe accountanti no wira-ini wa Ngai ri tiga gutuhigera na mathabu maku, reke Roho atutongorie. Hello. Ni tuwe kuria umete, ni tuwe we munene, ni tuwe we thirikari-ini, no tuoka kigongona-ini ri with humility allow the Holy Spirit of God to reign. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Tondu ithuothe tungiuka na kuria turutaga ri, uyu wagukiendie policy, uria ungioke na shidano, uria ungioke na kiria kingi, kuria na broker irioka, ona ni kuri na ariake gutire riu hau Roho ni agakanya. Reke ituke we ugatiga maria mangi mothe oi ukera Mwathani, take over Lord, take over Jehovah, and he will. Bwana asifiwe sana. Uri wamenya mutingihota kunyitana na uge wanyu, no murekereirie Ngai. Ona ingikara gwakwa na uge wakwa na muthuri uyu na uge wake, ucio mucii ndungirugama. Praise the name of the Lord. But it calls for a compromise. You compromise your wisdom, I compromise my wisdom, and we let God's wisdom to reign. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ona kanitha-ini noguo, reke iturekererie Ngai kigongona, nigetha Ngai mwene kigongona giki etire ciana ciake, etire ndungata ciake, akigemie na riri wake, nigetha egocithie. Amen. Repay no one evil for evil. Have regard for good things in the sight of all men. If it is possible, as much as depends on you, live peaceably with all men. Erosioge kugihotekeka. Mulorego mwire kugihotekeka. Ikaraga na thayo na andu othe. Bwana Yesu apewe sifa. Tiga kwenda kwereheria, ona tiga kwenda kurehe marakara. Reke marakara ma Ngai uria urihanageria moe kanya in that battle. In whatever you are going through, let the vengeance of God take the wrath.
Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Mahita maige wanekora ndiraigwa no kwirihiria. Ndiraigwa no gwika giko giki nigetha mandambure. Nenie makoguo, nenie maruta giti-ini kiu, nenie macambithia itura riri, nenie maruma ningwenda kwirihiria. My dear sister, my dear brother in that position, remember that all vengeance belongs to God. Ngai witũ nĩwe tũrĩhanagĩria. Na nĩ ũndũ ũcio acio maragwĩka macio mothe, maandiko inamalizia na kusema mahe gĩa kũrĩa. Ĩro ũcio ũngĩ, feed your enemy. Feed your enemy. Ũcio ũtie mũhe gĩa kũrĩa, ona gĩa kũnyua mũhe. Hallelujah. Hallelujah. Na wamwĩka macio mothe, ũgũkorwo ũigĩrĩire makara ma mwaki kĩongo gĩake. Agũthiĩ akiugaga anga nĩ ma. Ugamai. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the name of the Lord. Lazima acio makuhĩtĩirie. Ikara na ngoro theru wĩra-inĩ wa Mwathani. Mwathani witũ nĩaratwĩra nĩgũkirĩrĩria twahotanire. Tũtikũhotana nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, tũkũhotana na wendo na gũkiranĩrĩria. Rekei tũkiranĩrĩrie twĩ wĩra-inĩ wa Mwathani. Let us be the Christian that God is watching, that God is looking upon to save the church in these latter days. Kanitha wa Mwathani no nginya ũkũrũgama. Na maandiko inasema ya kwamba ati kanitha wa marigĩrĩrio ũgakorwo wĩna riri kũrĩ kanitha wa kĩambe. And we are the church. We are the church of these latter days. We are the church of the remnants. And we must stand firm like the real Christians. Ati arĩa mamũgocaga na manaroho, ti arĩa mambararagia moko maũhinga, ti arĩa mambararagia moko maiyũire thahu, moko maitĩte thakame, moko ciara ciũrĩte thahu. Maandiko inasema ya kwamba let us go back to the Lord. Let us confess back to the Lord that he may save us. He is not too far. Guoko gwake ti gũkuhĩ atĩ gũtingĩhota kũhonokia. Matũ matirĩnjika atĩ ndangĩtũigua twamwĩta. Rekei tũmwĩtie ũmũthĩ nĩgetha tũiguĩre tha atũrekere. Rekei tũrekanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ waturithirio ũgĩtiga gũtungata. My sister, my brother, come back to the Lord. He will have a way for you. He will make a way for you. Ũka kũrĩ Mwathani. Cokerera ũtungata. Tiga gũtũra kanitha ũikaraga thĩ. Ũka ũtungate Jehova. Nĩ tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akũige muoyo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na deposit ekĩrĩte thĩinĩ waku, which you will be accountable on the judgment day. Amen. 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 Nĩ ũgatuĩrwo cira kũringana na mawĩra marĩa ũrutĩte. Nĩ ũgacirithio. Thũmbĩ ĩrĩa tũkaheo tũtikaheo yo thaka, tũtikaheo thũmbĩ ya ũtonga, tũtikaheo thũmbĩ ya kĩna, tũkaheo thũmbĩ ĩgemetio nĩ mawĩra marĩa twanarutĩra Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabutha kũigua mathani nawe ũkamahikia. Nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona. Cira wa Ngai nawe tũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabutha. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, na hinya wa ngoro yaku yothe, ũmwete mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe
Nyawade Dokareke Gaire Tafu Weni Yemono Eria Wego Kode Eregereye Moyo wa Jesu Nanyoka He Odobe Aodamaki Shode Idoroga Doka Negoshe Na Inya wa Mwere Nadoga Kenyo Edobe Ade Wakinya Igoro Dobe One Koma Now Deli Wayo Gatweka Tuna Nawe Kaya Nara Baba Baba Wade Tokareki Yaire Tafu Koigwa Madani Na welcome Higya Keretema Akimode Na gloe Daniel Yakera Yogona Yashira Waga Nawe Nyawade Dokareke Gai Etafura Muhoro Diwa Juda Okagoro Muhoro Diwa Juda Okagoro Muhoro Diwa Juda Okagoro Yakwa Oka Ota Okane kwetereire Baba okane kwetereire Ikayangara baba baba Makotsa karobozoya Baba oka ota Ime na wakati kemwero Baba ina wakati kemwero Okagoro na waka negotiatia Oi baba na waka negotiatia Baba na waka negotiatia Juda Baba Muhoro Diwa Juda Itahoya Juda Okagoro Yakwa We haha nani urera mwathani okagoro-ini yakwa Okababa undathime Okagai urutorore giki kigiretie ngutungatire. Just lift up your hand, we shall pray together. We haha na ni urera mwathani baba ndi haha muruthi wa Juda waingira ngoro-ini yakwa umeje ni nguhota guikara ta mukristiano umeje baba ni ngugutungata ringi mwathani eja nigetha hote kurugama kigongona-ini giki ringi niho ndaconoritheirio niho ndacambĩirio niho ndaingatĩirwo. Oh dear Lord, I want to come back to you. Guoko kwa Jehova ti gukuhi mato make matire njika no akoigwe muthenya wa umuthi. Are you there and you want to say yes Lord, I want to come back to you? Oya guoko gwaku na iguru tuhoe nawe hari uri thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu no agarure muturire waku. Thengio Ngai akurathime. Ngai witu no augarure. Ngai witu no agarure macio makugitete hinya. Ngai witu no agarure macio ona parekire mbere yaku. He is faithful. Thank you my sister. Thengio etekia Ngai otigane na thina. He is able to do exceedingly abundantly above all what we can imagine. Just trust in the Lord. Fafa thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwagutia na twakwambararia mwathani. Ni wega Ngai ni tondu waragia Jehova Ngai na kiugo giaku gitire hindi gigagucokerera gitahingitie wendi waku baba. Na riu kiugo giki wakiaria thiini wa gikaro giki mwathani kirokinyanira kirokinya ngoro-ini cia ciana ciaku
makiria ya moya moka maona iguru magegwetekia Ngai ati no ugarure the situation that they are in today, ati no ugarure ngoro ciao, no ugarure miturire yao, no ugarure miikarire yao, ono no ugarure utungata wao. Jehovah God, amwe mwathani ni maturithetio ngoro, aria angi baba mena mirira matura, aria angi Ngai ni merirĩirie gugutungatira uria watwarithia muthenya wa umuthi. Maiyurie wendo ngoro-ini ciao, maiyurie wendo baba, reke tawa waku wakanage ngoro-ini ciao, nigetha makirirĩria gugutungata metikĩrĩke nawe wĩgocithie baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Matongorie Ngai. May your grace be sufficient, oh dear Lord. May your grace be sufficient for them, oh dear Lord. Reke wega waku maigane. Amwe mena moigwa wĩ nyama-inĩ yao. Dear Lord, I pray that your grace shall be sufficient. We thank you, dear Lord. Tũteithie kanitha wa Karatina, parish ĩno ya Karatina, gũgũtungata na manaroho, kũrũgama mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta mwĩrĩ ũmwe wa Kristo, nigetha Ngai witũ wĩgocithie na wonekane. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Amen. God bless you, church.